our MCAs, our most reverends, arĩa me haha tungatĩri, nĩ mwangenia nĩ mwahunjia wega na nĩ mwendete Ngai, Ngai amũrathime. Bwana asifiwe. Njoera guoko guo tondu twi matigari. Thengio wa mbere ndimwire karibuni sana guku gwitu Githunguri. Na wa keri njuge pole sana kuri itura riri na muno makiria kuri my mother wa Mbugua ni my mother. Ni pole sana mami na ni ngwendete. Na ndugu itu ndianjia riu ni uyu guo. Andu athoko aria me guku thengio muno ni kunyitirira wa Mbugua. Ni muwika rugendo karia tuthiete na inyue. Mwana nyitirira, mwana hoera na ni muwika undu karia guthie na mbere. Thengio ni kunyitirira my mom na Ngai amurathime. Njuge njugire guku ndigathi kuhurirwo kwene. Riu ri ithe mutikoye niwe wathire gwikira signature nigetha President Ruto aheo nomination kiama kia UDA kuria Kasarani. Mutumia oyo signature yake niyo yaheire President Ruto hinya wa gutuika President of the Republic of Kenya. Na mutumia oyo niyo wahuthikie bisha ya mama mboga wa Kenya. True or not true? Jarie kana ndikarie. Mutumia oyo twarikia campaign hindi yo tweka campaign tukiuga mama mboga. Muhunjia unjohere wakwa. Mutumia oyo aturaga ngari ne ndungu oyo akiharia wira wake kuria thoko ni kururio ni thirikari. Makorofia magethira na mboga ciake igethira akiaga stoko. Niguo kana tiguo? Gacokerio stoko yo. Na ni akaheo gaturu wake gakama maboga uria wereirwo thiini wa campaign. Na nie ndi muhonoki wa kanitha wa Idi na ni ndiaga giathi. Hallelujah. Na ni ndiaga gitambaya kia buru na tuticecaga kanitha witu wa Idi. Tuhana muhunjia uyu wanginya gakwira ni wanginya. Hello. Mutumia oyo ari umwe wale magirirwo ni kuheo wira tore ohetwo Moses Kuria. Twerirwo thirikari ya UDA na ya Kenya Kwanza ni ya hasura. Tweciragia ni gakorwo mbica imwe kana igiri ya mutumia wa mama mboga kana mundu wa boda boda. Nie ndi macaragia ngamaga na kumisha ni wa mama mboga. Na kumisha ni mama mboga. Moses Kuria ni boda boda. Jarie kana ndige? Jarie. Tugikuo wana. Tugiuka tukihenia andu aitu guku tukimeraga mama mboga boda boda ciathire ciaikorokire tutatenga tutapanga. Tulitenga mwaka mzima. Wira wa nyina wa Mbugua wiku. Mbeca cia nyina wa Mbugua cieko okorwo ni mbeca heagwo. Mwana uyu okorwo nyina wa Mbugua rari na mbeca ruo ruria ragereire ndangiragereire. Jarie kana ndige? Mama mboga aria mahenirio matongorete ni nyina wa Mbugua niyo njaragereria na ndige kuhurwo na ndige kurumwo tondu ma ona ingekua igutura ema. Tulibebwa ufara hatukubebwa ufara. Ko ni gukua wana wetagwo gukua ubebe. Ni moigwa ria ndoiga. Na aria maranjugereria guku makiuga ati ni ndirahura thirikari. Nie ndirahura thirikari, ndirahura maheni ma thirikari maya Ngai. Tondu maheni macio nimo matumite nyina wa Mbugua kinya haha. Riu mwetereire nyina wa Mbugua gya na gathina kange muke na makari manyu manene guku. Mugoke mukiuga mumekuja kuleta nini kama mlitumia mama mboga, mukamtumia maofisi yote, mukamweka kwa magari zenyu na manyumba zenyu, alafu mukamurudisha pale Kangagi market bila stock. Na iko mamuhaire na milioni 1 na rege gatuka onagire. Mogwecia nyina wa Mbugua na mahasra maria mangi maiguaga ate mamwona TV-ini mukiaria mukiuma ndaga iguru mogweciria andu aya maiguaga atia moiguaga atia ni gukena mukenaga nie ndiroigire ngwaria ma
nitaongea ukweli, nitasimama na ukweli, kwa sababu Mungu aliyeniteua alijua kwa nini aliniteua. Na mama Mbogua ni mama mboga mmoja wa wale waliachiliwa na serikali na hakuna mtu anawatetea. Nikiongea naambiwa mimi ni mama menye. Wacha ikue menye on behalf of my people of Githunguri. Mama Mbogua ni vota wangu. Na no mwakade mutetere. Si huyu ni vota wangu. Nyina Mbogua githondore kure ya Githunguri. Na andu aku no mwaka gutetere. Sasa wakati mimi nilienda the first function, Moses Kuria nataka usikie hii because you are in the cabinet. Nikaenda pale Kiambu. Function ya basare nilikuwa nimeinvitiwa na mheshimiwa Masho. Niliona haya kwenda kwa hiyo function bila kusoti huyu mama. Ngihorera Pastor Moga. Ngekwera ujaririe nyina wa Mbogua. Niguo kana tiguo? Oyo akiororo tu kwa gecaria nyina wa Mbogua. Ngecaria 100 cash. Ngekira thimu-ini yakwa. Ngethia igongona riu riari ria basari ngiuga itanamba kwaria he mutumia watuteithirie ta UDA na ndari aroro ne thirikari ndoka kwamba kumwira ni thengio na kiria Ngai ahete ngimuhe 100 muthenya uyu ungi ndahuriirwo thimu ni andu amwe thiini wa UDA aria metua ni imenyi muno makenja kunjira urathire gutuhurithia kuhe nyina wa Mbogua 100 ni kumahurithia washindwe katika jina la Yesu. Uhoro ucio kiandikwo magatheti-ini makienja kwenderia nyina wa Mbogua guoya makienja kumutumanira makimwiraga ndukarie ringi nyina wa Mbogua ni agikirire tondu ni agitigirie ndaiguire guoya mathira makiandika mitandao makiuga mutumia oya heirwo 6 million. Ndirenda murore mucii uyu njirai mucii uyu kana uhana milioni 6. Oyo ni uhana milioni 6. Nigetha makirie nyina wa Mbogua na magirie na makirie andu aria angi. Sasa mimi nataka kusema hivi. Wanamwahoria no ngwaria. Aya matire na uru ni kama sindikara mafero haria. Ici ni ciana citu ti atwetaga mungiki. Ici ni ciana citu njega. Ona cio no citu agokwe guku no maragiriria ni akwaria. Ni ciana ciakwa ndio itigacoke gwitwo mungiki. Tondu mwana ungiciarwo na ngituika mungiki ri. Ni wao. Yangituika murefi. Ndirakiugire ciana cia Githunguri tigacoke gwitwo ndefi na itigacoke gwitwo mungiki na mundu urona mena mathino kia mateithĩrie Githunguri no atige guthi Nairobi guthi kuganga mungiki anga ciathie cikurukire. Na ndiye ndaragia by the way. Unipende unichukie lakini ni ukwe. Riu reke njoke hanyina wa Mbogua. Nyina wa Mbogua ndamunengera 100 zikiandikwo ngatheti-ini. Ngerumwo ngirwo ati ni ndahitie kuheana 100 ni ndirahurithia thirikari. Nyina wa Mbogua akihurirwo thimu Pastor Moga we muira. Andu magiuka gwake utuku kuria buroti kumwira ndagacoke kwariria media. Uyu endeirio guoyo tari wona. Nyina wa Mbogua ri muiro akiira maita 3 more ekoragwe muiro. Agicoka akirwara niguo atumia. Riu tanjira ya atiriri. Ingiaga kwaririria nyina wa Mbogua uyu ri akariririo no. Nyaigana mahana nyina wa Mbogua mataragia. Nyina wa Mbogua ngwenda gukwira atiriri na muhunjia no agenia muno we. Na ni ukujete nguhe kihagi. Na ni ndihanaga mahagi. Tondu ndahota gukuhe kihagi utuike ni wa ndunya kwirwo fatiri uni ngwira mathina. Amukira kihagi ya kwoguo mwa. Kirumi ni mundu ria wihokaga mo. Kurathimwo ni mundu ria wihokaga u. Nyina wa Mbogua tigana na andu acio. Weruta wira waku. Riu rire maraiguire wina thina ri maratumiria aheshimiwa makurehere 900. No moigite maneana milioni cigana 6. Koguo he mundu rathaka kamuthako. Wothe urathaka kamuthako na nyina wa Mbogua. Ngai uria we iguru turaga aromona. Wothe urathaka na nyina wa Mbogua we ho hano tari haha. To matigira Ngai.
na niĩ ndigatiga kwaria tondu ngurugama na kihoto na ngwaria kihoto tondu wira uria Ngai ahete na kiria kiatumire anyamure ni uyu. Riu ndahoya njarie mbere na tikumwogira giti wa tongoria ni nguthiaga gucemania na madagitari aria magomete nigetha manjiguithie ni kiu marenda hote kumaririria tondu ni tunogete ni guthika andu aitu aria marakwirwo mathibitari ni kwaga ndagitari thirikari ikiguthaga githuri. Ndina rutha rwanyu thie mucemanio ucio, thie mucemanio ucio njetereirwo Nairobi thie ngamaririe. No ni ngwenda kuga atiriri, uhoro wa maheni ni uhoro huritwo nginya ni kirikaniro, na thirikari ingituika ni weretu henagia ni ngoigua ruo na ngaigua guconoka muno. Ni thirikari yo ndarugamire ha kirori iguru twina Moses Kuria tugioka kumuiguithia mumithure. Ndireciragia ate thirikari iyo ndahoyaga kura na kio muno guku maya Ngai no itwenderie fertilizer ina mai ma mburi na mai ma ngui. It is very painful. Andu akirenyaga maroigire ne kavaingirere twathie kiaga ngavate mbimbi ndemenderia renie ngitonge. Fertilizer ikiretwo mbimbi cia mburi, igekiretwo mai ma bunda, igekirwo kioro kia ngui, igekirwo maratathi mandikitwo ruri rwa thirikari na mugacoka mukenderio. Iya wakwa turageria kwigita ng'arangu tutigacoke haria turaturaga. Gathoni wa Mucombaria akerwo cio ni muru. Njarie kana ngire? Njarie kana ngire? Andu a Githunguri na ageni aria meguku ndina rutha rwanyu njarie? Kuu ni gukua andu wana. That is what I am calling economic sabotage. You are sabotaging our economy by giving us fake fertilizer in the name of subsidized. He mundu urahurire thimu aranjia ati ni ekunyitithia ati tondu ni ndoiga fertilizer ina mai ma kiria ma bunda. Ndiramura ndu ambe umari uhune ucoke uke unjire ni ukunyita. Na nie ndiaragia ndi cuba njaragia ndi roho. Nie ndi umwe wale magurite fertilizer iyo. Ndiragurire ngonia 37. Ndiraita kahua-ini gwakwa. Riu mbura ni roira. Ndirathire kahua-ini gwakwa ndirahata mahiga maria maratigirwo iguru. Mahiga. Tuthuku tuigana ona ndina tu hello. Giritha ngonia 37 icio ni mbeca cigana? Teka mathabu. Nie ndiaragia ndi cuba. Nacio maroiga ni megunyita ri. Mumere njikaraga guku Githunguri mokange na ihenya. Na moka mebangite tongoragwo njikirite nguo ithatu. Giki ni kia kanitha hena ingi thiini cia wira. Itaraiguithania. As we speak right now, na nikiroiga this is economic sabotage. We are sabotaging our health. Tukaga kureka madagitari maruta wira mathibitari. Tuka sabotage urimi, tukaheo mbegu fake na fertilizer fake. Tuka sabotage githomo, arutani aitu matire na bia cia capitation cia first term. Maratumeirwo bia cia capitation cia second term. Ogwo ni kuonania murutani wothe uroete ngo ciaku akoya indo ciaku cia kurugira ciana thukuru iro supplyaga ndegukuriha mathire mothe maku ma January nginya mweri wena tondu mbeca iria maratumeirwo ni cia second term. Where is our money for first term? This is economic, education and health sabotage in this country, and we must say no to this kind of schemes. Hallelujah. Githunguri hoi, wamama hoi, wazee hoi, njarie kana ndige, ndina rutha rwanyu. Ari anake muroigire ni arefi, muracoka murameta mungiki. Anake aria ni arefi mukimarora. Ona korwo ni arefi ri, ndwambe ukio tuhe wira wana kiaria tumarutagithie njohi mena kaundu mareka. Noguo Rigathi wa Gachagua areka mena mutumia wake. They have my total support. Tutigwithanagia na Rigathi wa Gachagua maundu-ini maingi. No hau ha njohi, hau ena support yakwa. Na mwamwona mumwira niguo ndoiga na ndinoiga ndi cuba. Sawa hau. No uhoro wa gwitana kiaitu mungiki hiyo ni no.
na mutumia wa Rigathi Dorcas, Pastor Dorcas ni ekete wega. Ni arokire goko Githunguri, maranyitana na DCC wangu akiwa pale Bwana Juma na chifu wetu wa Roe, mheshimiwa Muheja na wa Mushomba, turatwara anake 66 rehab ya Dorcas wa Rigathi. Ni ahorero rohe hari aigua ni twamuhurira rohe. Na ere jeshi ni ramenya jeshi ira turoire turamba gutwara round 1. Na ni tugutwara round 2. Tuko sawa ama hatuko sawa? Rĩu kuria rĩ. Tondu ni woka rĩ, ni weka wega. Tondu mawaziri maingi matingienda guka mathiko ta maya, matigaikirio mwaki. We ungenagia tondu wi gitungati ndwitigagira mwaki. Undiraga naguo uria wo. Kuria. Fataraitha ingi yendio fake guku Githunguri na guku Kiambu ni gigute. Nigegute niguo kana tiguo. Tondu andu aya maremaga marigo magatwara Githurai makathomithia ciana. Wa mahe fataraitha njoru ndwathukia migunda yao. Riu ndiraiguire kwina biro iroka kuria bunge. Ireretwo finance bill proposal ya 2024 irarehirwo last week. Na ndimithomete tondu muthomu. Na ndimurandika nyui ni ndireka degree yakwa ya gatatu ndwike Dr. Gathoni wa Musoba na Robert. Na wagithaka. Kuria ndirenda gukuhe wira to we my friend ona gutwika ndugu itu ni kinyaga handu ikaringa mukuyu ngakwira ciigana ni ciigana ona wethe ngathengera no umuthi ona no ungurire kanyama tigani haria ndina haraka. Kuria ndaguthaitha turenda gukuona thiini wa cabinet iyo ukigutha metha ukiregana na policy cia thirikari iria irahatiriria andu aya. Tondu andu aya matangiruirirwo nginya cabinet ira wikaraga ithwe haria turoretio ndumaini. Kuria wito ndugathie mucemanio ringi uthie wikare the weigua andu aya marekirwo 5% ya magetha mao mari negaga thirikari ya Kenya Kwanza, 5% ya iria riaku, 5% ya mboga ciaku, 5% ya kiria giothe urutaga mugunda gwaku. Proposal ya bunge eroiga 5% unongagire thirikari upende usipende. Kuria wito ndaguthaitha twika gitungati kiria tukuwi we thiorogame kou menda gukuria makurie we muoyo twagwetaga njamba ya ruriri riu ni ndirona kana ucamba uyu kana ni nathi uguo guthia kana nyungurithia. Kuria wito ndaguthaitha ndugetikire nie ne ndarikia na ndoiga umuthi ndi muhonoku na ngana ndaria uru githe ndirio muhonoku ni murienda njukage tukarangagio guo andu akwa Kanjuko next week ni ndiroka tubangane ni undu wa kaundu karia twikaga mathaa maria ma hwaini ni muranyita na ni ndiroka nigetha jeshira tubangane ni undu wa haria twabangire. Koguo Ngai amurathime na ni ndakena muno ageni karibuni sana na murangire bururi uyu na makiria muno nywe mwena mugambo mutiga gukira ringi andu aitu makihatiririo na andu aitu magitokio mirinyororo-ini ya thina. Our DCC tumefurahi sana kukuona. Asante sana kwa kutumalizia pombe haramu katika kijiji hiki chetu. Endelea na hiyo kazi mkiwa na chifu wa Roe na Sipu Koech na muona na wenzake pale, muendelee kufanya hiyo kazi mzuri na mulinde hii kijiji yetu. Ya mwisho nikitoka goko Githunguri tutikuiwa ng'ombe ringi. Bwana DCC tumeibiwa ng'ombe ya kutosha. Hizo ng'ombe tunajua zinanunuliwa kutoka hapa zinapelekwa wapi. Tunajua. Hiyo maneno ikome. Kwa sababu ng'ombe ya wamama ni mali yao. Ilindwe na serikali. Ndio maana tunatoshwa usuru. Asanteni sana. Nyina wabugua. Oka. Eko muire ture wakwa. Nyina wabugua kanyamu gaka ari.